Nĩ mbica cia ũrĩa maũndũ mahana itũũra-inĩ rĩa Nyalkinyi hũgũrũrũ-inĩ cia taũni ya Homa Bay thutha wa rũĩ kuunana maĩ gũthiĩ cikaro-inĩ cia andũ. Bamĩrĩ itanyihiire 37 itigĩtwo itarĩ na cikaro, na hamwe na ũguo mũiyũro ũyũ no ũrehete hathara nene mĩgũnda-inĩ. Water submerged their houses. Again, along the lake belt, a number of horticultural crops have been destroyed. Kuna aina ya horticulture kama mboga, onions, melons and maize imeenda na maji yote. Rĩu maitho mothe mamũrĩkĩte thirikari ya kaunti ya Homa Bay ĩrĩa mweri mũthiru yarugũririe mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mathĩna ma mũiyũro. Kũraihu na gũkũ kaunti-inĩ ya Tana River, arĩa maraikara kĩanda-inĩ kĩa rũĩ rwa Tana nĩ matarĩtwo mambĩrĩrie gũthamĩra kũrĩa kũrĩ igũrũ. Pale Garissa mahali kipimo iko imeonyesha tuko kwa danger zone. Kwa hivyo kuna zile jamii ambazo kuna zile familia zinaishi along the riverline. Mtaomba muweze kuhama. Na waomba muweze kuhama na pia muhamishe mfugo wenu. Nĩ thutha wa icigo imwe iria nĩ hamwe na taũni ya Hola kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro. Mũmbunge wa Garsen Aruario akĩrugũria ndaraca ya magũrũ ya kũnyitithania matũũra ma Golbanti, Kipao na Butakirashi augĩte kwaga kũrũmĩrĩra ũtaaro wa arathi ya rĩera waya gũcũngĩrĩria hathara nene. Naomba nyinyi watu wangu, saa hii msingoje kuathirika zaidi, mwanze kutoka huko juu pande za juu, kwa sababu hii mvua ni nyingi na itaanza kunyesha nyingi zaidi. Nafikiri hii ndio El Nino ambayo kwa amezungumzia. Jana kuna maji mengi sana ambayo kwa yameteremka, flash floods kutoka juu, na saa hii tunavyosema tauni ya Hola iko flooded. Mukana ũyũ wa andũ gũthama ũkĩte thutha wa mbũri itanyihiire 500 itũũra-inĩ rĩa Kipao gũtwarwo nĩ maĩ ũtukũ wa mũthenya wa Jumamothi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.